Aku. Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ĩĩ. Na nĩ tũkũmenya rũgano rwaku thĩinĩ wa studio. Mwĩroreri na mũndũ ũgwĩtwo Naiteke Kamso, nĩwe ũinĩte rwĩmbo rũu na rũngĩ rũngĩ rwĩtagwo Meretu na ingĩ nyingĩ, no rwĩtagwo nĩ ũmbĩmbĩ. Nĩ wakĩigua ũrĩa aroria mwanake nĩkĩ kĩratũma wĩnyarire na mũirĩtu nĩkĩ kĩratũma wĩyanange. Wĩra witũ twĩtaine oro rũcinĩ, makĩria mũthenya wa Friday, nĩ gũkũngũĩra iheo citũ. Iheo ici irokĩra nĩ cigacoka mũthenya wa rũciũ, cikorwo nĩ cio irauga na nĩ matũcanjamũraga wega. Reke tũmatambũre na tũkamenya hĩndĩ ĩrĩa mena igongona mũndũ araharĩria. Ũkorwo na kĩũria kana woni kwĩ njamba ĩno ya kuma kũrĩa Njororoko ĩgwĩtwo Night K Kamso, ndũmĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. Na tondũ kwĩragwo yaciara mahatha yongithagia merĩ, ngĩrĩkania na Night K Kamso, tũgũkorwo na Isaac Kahũra o gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũndũ ũgĩtwo Night K, kũhana Yes. atĩa o rĩngĩ? Niĩ ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Bwana Njoroge. Ĩĩ. Ndĩ na thayũ mũingĩ mũno. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ, nĩ Karibu ngatho sana. Na niĩ ndakena nĩ gũkora mũrĩ agima. Na ta wakamũinĩre waku ũhanaine wa Samido, na inyuothe mũrĩ a Njororoko, kaĩ agwĩkĩrĩire harmony? Ah, ndanjĩkĩrĩire tondũ ĩyo nĩ thauti ĩmwe ya rwĩmbo. No he ngwĩciria kaũndũ kau kwĩ hĩndĩ ndarĩ backup wake. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ curtain raiser wake na backup, onakorwo ti ihinda inene, kwĩ hĩndĩ twarutire nake wĩra ũguo, rĩmwe thauti hihi no ikĩhanane. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, waciarĩirwo Njoroko handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Riverside. No ũngĩhana road down biũ hetagwo Destination. Destination. Ĩĩ. Nĩ harĩa ũtanakinya Nyahururu taũni? Ĩĩ, harĩa. Wahĩtũka ũtana harĩa Suera? Ĩĩ, ni ĩni. Ambata ũhĩtũke Equator. Equator, yes. Ndaringa rũĩ. Ĩĩ, rĩu ndũgũkorwo waringa rũĩ, ũtanaringa rũĩ ũkũingĩra na gacĩra ka left umĩte na Nairobi. Yes. Karibu sana. Nĩ Rĩu rĩ, asante. Rĩtwa Naiteke rĩaimire kũ? Rĩtwa Naiteke rĩaumire o kũu mwena ũcio wa Njororoko. Ndaina rwĩmbo rũrũ rwa Meretu rĩ, hena mũthuri nderire nĩ arehumba wega mũno aumĩte US, ngĩmwĩra, "We ĩka atĩrĩrĩ, theca tũkuo tũtũ rĩ, thiĩ nyine natuo video ĩ nĩgetha ngĩtice." Nona Oh, ndarĩ na agĩkũhoya audio. tũkuo? Niĩ ngĩmũhoya. Ĩĩ, ngĩmwĩra, "Rĩu rĩ, niĩ ndikaire wega, wehe tũkuo," tondũ arĩ na nguo njega thaka, ciarĩ thaka mũno, ci aumĩte nacio California, eh. Na akĩnjĩra nĩ sawa, no akĩhe condition ya gũgĩcicokia, na nĩ ndathire ngĩruta rwĩmbo nacio na ngiuga nĩ ngũcicokia. Warutire rwĩmbo rũrĩkũ? O rũrũ rwa Mere. O Mere tu? Mere tu. Rũtiainĩ, rũtiarutĩtwo na njera, rwarutĩtwo na nguo cia kawaida. Although nĩ nyonaga nĩ wega kĩarĩ o kĩgiria kĩa ndute rwĩmbo rũu na njĩra tokorwo andũ matingĩarũnyitire ũrĩa thaa ici marũnyitĩte. Haya, koguo rĩ, we wahoya mũndũ nguo ũthiĩ ũkaine rwĩmbo? Ĩĩ, ngaine rwĩmbo. Hĩndĩ ĩyo weĩtaga atĩ ũtanamba kwĩta Naiteke? Ndeĩtaga Saimo Kamso. Saimo Kamso. Ona thaa ici handũ hetagwo ha Kĩhara nĩ ndĩrakorire billboard yakwa ho, bado ndĩrĩ yarutwo, yandĩkĩtwo Kamso. Saimo Kamso. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ndietagwo Naite, no nĩ ndainĩte. So ahete nguo na bagi, nguo nyingĩ na ma Ma bling bling, cia gũthiĩ ma gũshoot. Bling bling, ĩni, na iratũ, no nĩ ahete ngũbia ithatũ, ithano ciahanaga ta cia mũtigairĩ Ndemethio. Oh, makobia maya Nona ma Godfather. Ĩĩ. Nĩ ahete ngũbia ithano. Rĩu niĩ ndikaraga mũciĩ hĩndĩ ĩyo. Ndĩ secondary ndathomithirio nĩ mũtumia na ndĩmũgeithie, etagwo Madam Monica mena Mr Jenga, makoragwo harĩa hetagwo Nyahururu. So niĩ ndiikaraga mũciĩ, ndathomithagio, ndahinga ngaikara kũ o kũu, no indo ndiaigaga kũu tondũ ndonete no ciywo, ndaigaga mũciĩ gĩcagi. Rĩu rĩrĩa ndaumire Nairobi, tondũ ndagĩcutĩire o gũkũ rĩ, ngĩthiĩ ngĩciga mũciĩ, no nĩ ndatigĩte ngũbia ĩmwe ngamĩtiga nyũmba kũrĩa Olympia. Rĩu ndatigĩtie inya mũciĩ. Ngĩoya gatuthi ngĩthiĩ, kwarĩ ũtukũ, ngĩthiĩ ngĩoya mbagi ĩrĩa yarĩ na indo. Rĩu tondũ ngũbia ici nĩ inya na nĩ cigũkũnjĩka na ndũngĩciga na mbagi, ngiuga ndĩcige, ndĩciĩkĩre kĩrĩa nengere mũndũ wa nduthi. Nona haha nduthi, haha mbere haha mwana akuagĩrwo, ngĩnengera mũndũ wa nduthi na ĩmwe ngĩkĩra. Nona rĩu iria ci harĩa nĩ ithatũ. Tũkĩambata. Mũtigire mũciĩ na ici wĩna inya, ĩmwe wekĩra na ithatũ cina mũndũ wa nduthi. Ĩĩ. Mũkĩambata. Rĩu nĩ rĩu nĩ tũrorete Nyahururu. Twakinya rĩ, Ndaikaraga ngoroba handũ igũrũ, so ngĩra mũndũ wa nduthi, reke nyambatie bagi njũke, ngitie bagi njũke ngĩoyaga ngũbia ngĩkũrĩhaga. Ndambatia bagi gũcoka, ndiakorire mũndũ. Mũndũ wa nduthi? Ĩĩ, mũndũ wa Agĩthiĩ na nduthi. Ngũbia ciene? Akĩũra na ngũbia ciene. Tukĩgeria kũmũcaria, tũtiamuonire. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo no ndahũraga mũgithi handũ hetagwo ha Kĩhara hau ndakwĩra. Rĩu ngĩra mwene, rĩu nĩ ndate nguo, ngũbia ciaku ithatũ ĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩhagwo kĩndũ 20,000 per month. O mweri, o mweri? O mweri, na itiarĩ mbia njũru ĩ gĩcagi. Rĩu ngĩmwĩra, ĩka atĩrĩrĩ, njĩra ngũbia nĩ mbeca cigana, tũrenganage. Nĩho anjĩrire nĩ sawa, ĩmwe nĩ 30,000. Ngũbia ĩmwe nĩ 30,000? Ngũbia ĩmwe nĩ 30,000. Na cithire cigana? Ithatũ. Cioka naite? Cioka naite. Rĩu naite kei? Rĩu rĩ, we biũ biũ ĩ no ũrutĩre wĩra ũcio? Rĩu rĩ, niĩ kĩrĩa ndekire rĩ, tondũ nĩ angĩrĩire thigari, nĩ anyitithangĩtie ũguo, rĩu akenda anyitithia rĩ, niĩ ngĩkĩmenya ũrĩa ngũgĩcomoka. Ndaumire Nyahururu ũtukũ kũra, ngĩũka Nairobi, ngĩũka handũ hetagwo Kĩnyũmba, nĩkuo twakomaga. Nĩnjũĩ gwa Charismatic. O nĩ hau ya Karisi, na ndamũgeithia mũno. Mũndathe ũhoro wa wĩini wa Kenya na makĩria wa wĩini ũyũ wanyu wa ihinda rĩrĩ rĩ, na ndoĩ Kĩnyũmba no ndigwo ĩkũ. Ĩĩ, kũu nĩkuo aini othe tũgeragĩra. Rĩu kũu nĩkuo ndathire, no rĩu niĩ ndingĩainire, tondũ ndingĩainire Woneke. mũndũ ũrĩa ahota gwĩka atĩa? Gũkuona. Na wĩini nĩ mũru mũno, tondũ ta rĩu niĩ ona ndingĩhota gwĩka ũndũ mũru, tondũ ta rĩu poster ya kũrĩa ngaina rũciũ nĩũĩ no nginya ũrute. Ĩrutwo. So ndiokire, ndiainire. Rĩu niĩ ndetuaga kũu bara ũguo, eh. No gũgĩkinya mũthenya ngiuga rĩu ndigũkwĩhitha rĩngĩ. Ngĩthiĩ ngĩina gwa Karisi. Ndaina, rĩrĩa Karisi anjiguire, rĩu tũmaũndũ tũkĩanjia kwagĩra. Na ũkĩruta rwĩmbo rwa mere tu ĩhĩrwo, ũkĩruta video ĩngĩ? Rĩu ndirĩ ndaruta, rĩu ona ndatigana, rĩu ndanjia gwĩbanga, ndandĩka ndĩka ũguo. Samido nake ĩ, anyona gũkũ nĩ tuoyaine nginya twĩ Nyahururu, no aheaga wĩra ndĩ Nyahururu. Rĩrĩa amenyire ndoka rĩ, akĩkĩnjĩta, anjĩta, akĩnjĩta bandi-inĩ. Rĩu ngĩona tũbeca. In fact, video ĩyo na ndinoka haha kũmũgana, nĩwe warĩhire video ĩyo. Samido? Samido no, na ndĩmũcokerie ngatho na Ona arĩa US. Ĩĩ, nĩwe wokire akĩmĩrĩha. Rĩu ngĩcoka ngĩikara thĩ, ngiuga rĩu video ĩno nĩgetha yume wega no nginya ndĩmĩrute na njĩra andũ makũmenya, na nĩho ndarutire na nguo cia njera. Cia njera. Reke tugue hanini ndũtutirie mere tu, tondũ nduo rwĩmbo rũu wagĩcutire na ruo rwakwaire rĩtwa rũu rwĩtagwo Night K. No tũkĩrĩkĩrĩrie, tondũ ndĩramenya mathaa nĩ mathiĩte mũno, nĩ wĩna igongona wĩna rĩo? Nĩkĩ ũrakũngũĩra na nĩkĩ ũrenda gwĩka? Ah, ndĩna igongona, ndirĩ ndeka igongona inene ũrĩa ingĩciria, na nĩ ndĩrakiririe ũguo ndĩrauga ndĩna igongona rĩretwo 1000 people 1000 shillings. Nĩ rĩa gũkũngũĩra struggle, nona struggle ĩyo tũkoretwo tũgĩthiĩ through, na rĩgakorwo harĩa Dragon and Grill. Tũrarĩta 1000 people 1000 shillings. Ũguo nĩ kuga tũgakorwo na andũ 1,000, na kũingĩra nĩ 1,000, na nĩ ndagwĩta. Nĩngoka. Ĩĩ. Nĩ Saturday? Nĩ Saturday. Rũciũ hwaĩ-inĩ? Ĩĩ, na ũngĩnjĩtĩkĩria no ndĩmahe namba yakwa ya thimũ. Ĩĩ, nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũbook, nĩ marabook ticket ona online, no abook. Ĩĩ. 07? Ĩĩ, nĩ 0790. 0790, ĩyo nĩ yaku, eh? Ĩĩ, yakwa. 90 90 470 470 687. Haya, 0790 470 687, yanjagia ona naite ta O ũrĩa 90, haya. njĩtagwo. 0790. Ĩĩ. Haya, tũhutĩrie hanini mere tu, nĩkĩ wendaga kũina? Mere tu rĩ, niĩ nyĩmbo ciakwa discourageaga maũndũ marĩa anake mekaga. Rĩu rwĩmbo rũu rwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ waiyaga e njera. Okay, mũndũ waiyaga na aiyaga na gang yake, no rĩu we nĩwe wanyitirwo nĩ thigari, anyitwo agĩthiĩ akĩohwo. Rĩu e njera rĩ, arera mũthigari, ndeithia na thimũ hũrĩre andũ arĩa twaiyaga nao, ndĩmere mathĩna marĩa ndĩragerera gũkũ. Nĩ manene mũno, matige matige kũiya matananyitwo. O arenda ara mere tu matigoke gũkũ. Ĩ, mere tu matige. Ĩ, rĩu Kũiya. Ndamũhoya thimũ, ndahũrĩra mĩkora ĩrĩa twaiyaga Tuone nayo. Hanini nigetha tũrĩkĩrĩrie. Yes. Twambe tuone rwĩmbo rũu na no twende ũtũirithie nĩgetha tũigue kana noyo kĩrũinĩte. Ĩ, Haya, okay. Ekau, ekau, 90K, ekamso. Afande, ndeithia na thimũ, hũrĩre anigakwa. Tondũ ndiũĩ kana no kamũici, kana nĩ kagarũrĩire, kana nĩ kagarũrĩire. Mere tu, mere tu, mere matige. Mere tu, mere tu, mere matige. Kĩhara wa Sport View ngeithĩria thairũ ndawaga. Nĩndakena nĩ kwaria nawe, ndĩo njera kĩrĩo nĩ thuya. Gũkũ thĩna nĩ mũingĩ, wĩra mũingĩ, baby na kwĩrira, wĩra mũingĩ, baby na kwĩrira. Mere tu, mere tu, mere matige. Mere tu, mere tu, mere matige. Nĩ ndona ndũmĩrĩri njega mũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio, mũkiuga nĩ mũkenagio nĩ njamba ĩno ĩgwĩtwo 90K Kamso, na ndakena mũno makĩria inyuĩ andũ a kwanyu kũrĩa gwĩtagwo Njororoko, nĩ mũrakenio nĩ njamba ĩno ya kwanyu. Na Njororoko nokuo kwĩna mũini ũgwĩtwo Samido, nokuo kwĩna mũini ũgwĩtwo Jose Gatutura, DJ Faxo ũrĩa ũrarugũria nake rwĩmbo rwake rwa ndĩna ndĩmang'a ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, onake no akũu Njororoko. Mũndũ ũcio nĩaimĩte kũraihu, nĩ talented, njĩtagwo Engineer Njũgũna kuma Nyahururu, anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka Haya, mũndũ ũngĩ mũno. acoka anjĩra atĩrĩrĩ, njĩtagwo Mũtahi, nĩ ndaheaga kanda ĩyo ngita ĩgerie kũrĩa Nyahururu, geithĩka. Ĩ, Mũtahi nĩ ndamuona. Aya, Nancy wa Gĩthĩka kana wa Njũnja araiga ngeithĩria na ITK, no mwĩre nĩ egũthiĩ hanene. Aya. Njoroge, mũthuri ũcio nĩ wa bata mũno, mũgeithie mũno, he hĩndĩ anyitĩrĩire mũno ndĩna thĩna wa bata mũno, njĩtagwo Tumbo wa Njoki. Oh, ĩ, Tumbo, yes. Tumbo wa Njoki. Haya, naitwa Jimmy kutoka Subukia, ambia 90K nataka tu suti moja ile yake ya mabati na nampenda sana, na ugote team Algi Stark music wote wakiwa Subukia, all music stars wa kũrĩa Subukia. Ĩ, ndamageithia mũno. Ĩ, ya mabati watumeirwo no kana rũa Nĩ rũa na kĩratũ kĩa mabati? Nĩ ndĩ andũ tũikaraga nao thĩ, tũgeciria ũrĩa, no niĩ nĩ niĩ njoraga kĩrĩa mekaga, o nĩ gwĩka ũrĩa twacora. No kĩratũ kĩu ndũngĩgĩtheca nakĩo mũndũ. Aca, ndũngĩtheca nakĩo mũndũ, no ĩyo nĩ entertainment. Nĩ art. Nĩ art. Good. Ĩ. Haya, ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ, Njoroge, salimia 90K, mwĩre ndĩmwendete mũno, njĩtagwo Kate Spencer. Haya, ũngĩ aranjĩra etagwo atĩrĩrĩ, ũngĩ aranjĩra ĩyo ndakorwo ndathoma kethi haha, tondũ haha nĩho hena nyingĩ mũno. Sir Alex wa Jamii Picoria anjĩra atĩrĩrĩ, geithia njamba ĩyo, nĩndĩmĩendete mũno. In fact nĩ aragũrire tiketi 5 ira. Ĩ, na arauga nĩ agoka. Ah, very well. Ũguo nĩ ndamũgeithia na Njũgũna wa Ruthuri. Ĩ. Haya, ona wa Ruthuri no wangeithia Njũgũna. Ĩ, ũcio nake aragũrire tiketi 10. So no wega ndĩkĩmatambũre. Thank you mũno, nĩwageithio nĩ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩcohi wa Starehe. Na Don't Stop Njogu, nĩ ũmũĩ Don't Stop wa Membley Motors, anjĩra ngũgeithie mũno, anjĩra salimia huyo sana matirĩa na Njoroge James, koguo wona Njoroge James handũ rĩ na mũndũ ũcio gwĩtwo Njogu Don't Stop rĩ, Nĩ ngũmũcaria. ũkamenya me hau. Haya, ũini wake nĩ ũtũkenagia mũno, nĩ eke collaboration na mũini wa gospel ũyũ nĩ wa Cira wa Kĩrathimo. Nĩ ũcirigia kũina gospel hihi? Ah, aca. Ĩ, ũkwenda kũgera raini ĩrĩa we? Ĩ, although nyĩmbo ciakwa ndi nyina rwĩmbo ona wĩna yua mamu, ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo icio, ta rĩu warĩkia gũthaka, tiga no harĩa rũtangĩhũrwo kanitha, o rũra discourage maũndũ marĩa kanitha ĩ discourageaga. Ta rĩu rũrũ rũngĩ rwambirie naruo rũra discourage ũhoro wa ndawa cia kũrebia na anake kwĩnyarira, na ona rũrĩa rũngĩ ngũruta rũgũthiĩ na mbere na kũ discourage maũndũ marĩa anake nyonaga makĩmahinyĩrĩria. Nĩkĩ tũkũ expect kuma kwĩ Kamso mĩaka yũkĩte makĩria industry-inĩ ĩno ya wĩini? Mĩaka yũkĩte nĩ ngũkorwo ngĩmahe nyĩmbo ciĩna ũguni kũrĩ o, nyĩmbo thaka, entertainment njega, na oho nĩ ngũcoka after show ĩno no tũrĩka show ingĩ njega, ona o ũrĩa mũrimũ, tũhoe Ngai mũrimũ ũyũ wa corona ũthiĩ na mbere na gũthira, noguo tũgũthiĩ na mbere na gwĩka show njega na kũmahe nyĩmbo njega na kũmahe live show njega, tondũ nĩ maraiyũkia maũndũ mau na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, ũguo nĩguo ingĩenda kũmera. Tukĩrĩkĩrĩ ta rĩu he mũndũ ũngĩ wacoka njĩra show no act nĩ wĩciragia no ona ta kĩo kĩa ko act nĩ Linus Marangi ũyũ, tondũ nake endete maũndũ ma comedy. Oh, ndingĩenda kũ-act mũno, tondũ actually nĩ nda act, I was the second best actor ndĩ ndĩ primary, no ndingĩenda kũ-act mũno, ingĩenda kũina, no nĩ ndukanagia, art. Nĩwĩkĩraga art rwĩmbo-inĩ rwaku. Ĩĩ, na Thank you. comedy. Ta rĩu ũngĩrora ũrĩa njĩkagĩra, kũrĩ mũndũ ũtendete rwĩmbo no nĩ endete ũrĩa njĩkagĩra, nona rĩu nĩ ndahuria fan base ĩyo. Ndĩna fan base. Mũini wa kawaida oyaga o andũ arĩa mendete music, no niĩ ndĩroya mũndũ nginya ũthũire music no nĩ endete comedy. Na comedy. Yes. Tũcokere namba yaku rĩngĩ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkũgũrĩra ticket na mũndũ ũngĩenda gũkũnyitĩrĩra hwaĩ-inĩ, tondũ niĩ ndĩigire atĩrĩrĩ, mũndũ akũnyitĩrĩra rĩrĩa wĩ muoyo, Ĩĩ, nĩguo, kĩheo kĩu nĩguo, gĩaku nĩma, reke nĩma. akũhe hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo, ti rĩrĩa ũkuire. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, na njokerera namba yaku ya thimũ nĩgetha tũrĩkie. Ĩĩ, namba yakwa ya zero, ya thimũ nĩ 0790 470 687. Ĩĩ. Cokera rĩngĩ. 0790 470 687. Nĩ a magakorwo igongona nĩ rũkũrĩa rũciũ Dragon? Nũ nau? Aini othe arĩa ũĩ a ndaci na a gospel othe nĩ magakorwo ho. Oho nĩ tũgakorwo tumaganĩtio nĩ kambuni ta ya Dagmar Land. Icio warĩ ũcio wabata nĩ icio nĩ ngwĩrwo kũrĩhĩre. Icio nĩ ngũrĩhio. Aini ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo, Na nĩguo. Ngai wa muoyo akũrathime na akũrathimĩre igongona rĩaku mũthenya wa rũciũ. Nĩguo. Igongona rĩu ndĩrerwo nĩ andũ aingĩ nĩ rĩgakorwo rĩ rĩega, ta mũndũ gwĩtwo ĩra ahe wĩra wa ndereba, ũyũ nĩ Karanja wa Naivasha, ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, kuma Nyahururu nĩ Njũgũna wa Gacuru. Njũgũna wa Gacuru nĩ ũmwe wa kuma Nyahururu. Njũgũna nĩ ndĩmũĩ. Haya, ũtigire kũ thuti yaku ya mabati, ũyũ nĩ Pauline Macharia. Ĩĩ, nĩ ndĩramenya nĩ ndamacanga kidogo. Ĩĩ, tondũ matikuonete ũũ. Matiĩrĩga kũnyona ũũ. Ĩĩ, no nĩ ndũkanareke, ndũkanaboe andũ, change is everything, eh. Thank you. Ĩĩ. Tondũ kwĩragwo yaciara mahatha yongithagia meri. Yes. Niĩ ndĩrenda gũkugĩra ũhoro. Kahinda gatarĩ coho nyitane na mũndũ nake gwĩtwo Isaac Kahũra. Isaac Kahũra rĩ, kwanja rĩu ũmenye kwanja weekend ĩno mũtũtukanĩtie mũno ithuĩ macambiki manyu. No igua DJ Facts ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ ararugũria rwĩmbo rwake rwa Ndĩmang'a. Haya, nĩ waigua mũndũ ũgwĩtwo Sami K, mũini wa nyĩmbo cia gospel, nake na igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10. Oh, yes. Haya, nĩ waigua nake Isaac Kahũra nĩ arakũngũĩra mĩaka 25. Na aini angĩ itangĩhota kũgweta nĩ ũrĩa marĩ aingĩ, no othe nĩ aitũ na gũtirĩ mũndũ tũracagũra. Nĩguo, na ciothe nĩ tũgũthiĩ. Ona ta rĩu niĩ nĩ ĩyo ya Fatso nĩ ngũtigĩra nĩ ndathiĩ, na ici ingĩ cirũmĩrĩire, tondũ wĩini nĩ kũnyitanĩrĩra. Na nĩ ndagũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Na ngĩre andũ marike page itũ ya Naiteke Kamso. Asante. Na ngeithie macambĩki makwa, na makĩria Naiteke ĩtagwo Team King Kong Kong. Team Ĩĩ, King nĩ Kong ndĩrĩtwa rĩngĩ rĩtwa King Kong Kong. Nĩ Ĩĩ. ũndũ wa kũhũrana kwa mabati. Ĩĩ, nĩ tũpamu tũngĩ ndokĩte natuo o gũkũ, rĩu andũ tũgĩkang'akang'a, andũ makĩnjĩta Kong Kong. Ĩĩ. Asante. Thank you mũno. Nĩ hau ũtuma na mũndũ ũgwĩtwo Night K Kamson, na no kiugo kĩmũnyitĩrĩre na igongona rĩake kũrĩa Dragon mũthenya wa rũciũ. Nĩ wega kũnyitĩrĩra aini aya matũcanjamũraga na magekĩra magongona riri, koguo mũnyitĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa na igongona. Ndĩrenda tume haha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gospel, tũgarũrĩre nĩgetha twambe tũigue rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Isaac Kahũra, nĩgetha tũgĩcoke tũkorwo nake, na nĩgetha tũgĩcokererie. Ũngĩkorwo wĩna cambiki wa kana wĩ cambiki wa mũndũ ũgwĩtwo Isaac Kahũra, tũtũmĩre namba itũ kana tũtũmĩre namba ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio, ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri o yothe kana kĩũria gĩothe kwĩ Isaac Kahũra, na namba itũ ya SMS nĩ 22488. Nĩ tũracokereria na Isaac Kahũra thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Haleluya, tokuwe mutharaba. Haleluya, mutharaba nĩ mwega. Haleluya, No ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Andũ atatũ rũgendo-inĩ marorete iruga-inĩ, mamenyete nĩ megũkinya makuĩte mũtharaba, o mũndũ arĩ na wake. No ningĩ nĩ mũritũ na rũgendo nĩ rũraihu, na ningĩ nĩ aritũhĩre. Rũgendo rũrũ rwao nĩ rũkĩrĩ na mĩnoga, tondũ andũ aya matiũyaine matirakĩũmanĩrĩria. Njĩra ĩrĩa magerete ĩrĩ na mĩriko mĩingĩ, mĩkuru na mĩikũrũko, na ningĩ nĩ aritũhĩre. Hallelujah. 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 Tũkue mũtharaba. Hallelujah. Igũrũ rĩa kũritũhĩrwo kũnogia nĩ mũtharaba, anake acio rũgendo-inĩ makĩrekareka yao, mũirĩtu akĩũmĩrĩria nao arĩa erĩ makĩhiũha, agĩtigwo agĩthaitha mũhonokia wake. Na rĩrĩa makinyũkirie nĩ makorire rũĩ, no hatiarĩ na ndaraca mangĩarire mũtharaba. Mũirĩtu nake agĩkinya, na nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria akĩara mũtharaba agĩkĩra rĩo wika. Tũkue mũtharaba, mũtharaba nĩ mwega. Tũkue mũtharaba, tũkue mũtharaba, mũtharaba nĩ mwega, no ningĩ nĩ mũritũ ciande-inĩ citũ. Nĩ makĩmakire mũno mona mũirĩtu nĩakĩra, tondũ nĩ marengete mĩtharaba yao. Mũirĩtu nake agĩkinya, na nĩ ũndũ wa kũme Mbere yaku we Jehova, ngĩkũgooca na ũcamba. Wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru, ũkegi waku nĩ mũingĩ. Mũnene wa nene, ndakũinamĩrĩra, Mũthamaki. Araika marakũgooca, othe araika na ciũmbe ciothe. Wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtheru gũkĩra. Oh, wĩ mũtheru gũkĩra igũrũ mũno. Cithĩ-no na igũrũ. Araika marakũgooca, maroiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru gũkĩra riũa. Ndũkũnindi introduction ĩngĩ. Ũcio twĩnake thĩinĩ wa studio nĩ Isaac Kahũra, na ririkana Isaac Kahũra nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, mũini ũinĩte ihinda iraya. Ndona ndingĩ makĩndirikania ta rĩu twagweta rwa mũtharaba, atĩ andũ aingĩ mararirikana nĩ ruo rwainagwo hĩndĩ ĩrĩa mathiaga brigade, angĩ makaririkana atĩ nĩ rwainagwo twĩ Sunday school. Na ndarĩ mwarimũ wa brigade. Kũ kũ? PCA Sigona. Oh, Sigona. Sigona. Rĩu andũ mararirikana. Nĩ ndaigua acio nĩ andũ tacokera. Maramenya. Tahutia chorus ĩyo ya haleluya. Tũkue mũtharaba, haleluya, mũtharaba nĩ mwega, haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Hai Njoroge wa Gĩthĩnji, geithia Isaac Kahũra, ndungata ndathime, ndĩmuonaga ngaririkana rĩrĩa okaga kĩrũgũya crusade ndĩ mũnini. Athiĩ na mbere na kwĩhitha mathagu-inĩ ma Jehova. Ũyũ nĩ mũthoni kuma Mwea, Nice Millers, harĩa ha Njirũ Mkombozi. Oh, okay. Yes. Ndagaithĩka mũno. Haya, ũngĩagacoka kanjĩra ta mama Kinyanjui Mundia. Hai Njoroge, ningependa sana kujua Kahura is planning for us. I'm also his fan and also Inoro fan sana. Nĩkĩo ũratũbangĩra nĩ ũgũtwĩra. Ĩĩ, haya, ũmũthĩ teke tũgũkũngũĩre wĩ ta mũini. Thank you. Kũndũ kũingĩ ũkaga ũkahunjia. Ĩ, nama kũngĩ ngahunjia, ngakorwo ndĩ na andũ angĩ thutha wakwa bandi. Ũmũthĩ I'm just alone there because I'm also celebrating myself nĩ tondũ wa kuona ũhotani wa Ngai thutha wa thabarĩ ndaihu. Na ndakenire mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka igongona rĩakwa kũrĩa Ruiru. Rĩarĩ ithaka mũno. Nyambe ngacokeria Mũno. Ngai ngatho. Na andũ nĩ mokire na wĩ mwende. Nĩ ĩyo nĩ favor ya Ngai. Wĩ mwende. Nĩ kuonania wĩra ũrĩa mũrutaga gũkũ kana ũrutaga, andũ nĩ maũiyũkĩtie. Nĩ Ngai. Na favor yumaga kwĩ Ngai, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Favor yumaga kwĩ Ngai. Koguo onawe nĩ ũĩte Ngai kwĩra mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte. Nĩguo. Yes. Jerry kuma Mombatha aranjĩra atĩrĩ, nampenda sana, na ageithirio mamu wao na brother yake me kũrĩa Gilgil, na andũ nĩ marakena. How have you been able, kana ũhotete atĩa mũndũ gwĩtwo Isaac Kahũra gũikara wĩ top kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina? Okay, ũrĩa ingĩenda kuga rĩ, ingĩenda kuga nĩ gũkorwo mũndũ angĩmenya raini yake, tondũ ũini nĩ ũrĩ o raini harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ, harĩa wagĩrĩirwo gũtwara ũini waku, nawe ũkorwo wĩ hau na ndũkagage. Kĩu nĩ gũgũteithagia. No wage gũkorwo wĩ so much loud in kũndũ guothe, but if you keep, ũngĩiga harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ, andũ arĩa Ngai akũordainĩire nĩ mahotaga gũgũ sustain na makahota gũkũiga makĩrathimagwo, ona wakorwo ndũrĩ so loud, but andũ acio nĩ makũigaga, nĩ ũkoragwo ũkĩigua, "I think I'm still doing something." Nĩ nyendete nyĩmbo cia worship mũno, na njũĩ andũ aingĩ, na andũ aingĩ no metĩkanie nani atĩ nyĩmbo cia worship nĩ ihutagia ngoro harĩa nona harĩa thĩinĩ. Mũno. Ta rĩu we Philip Kimani na angĩ aingĩ marĩtwa Mwai. mangĩ Paul Mwai. Nyĩmbo cianyu nĩ ihutagia ngoro mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwanja, hĩndĩ ĩrĩa araigua ahinyĩrĩrĩkĩire mũno, agathiĩ harĩa ona ngo nĩ YouTube kana view sasa, agekĩra rwĩmbo rwa Isaac Kahũra, akaigua rathimo. Ta rĩu niĩ ndathimwo nĩ rwĩmbo rũrũ rwaku rwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ Jakubu agianire na Ngai ũtukũ. Tahutĩria chorus. Ĩrua Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Ndĩrongogeithio nĩ Sami Ngunya, Jerry wa uji, MC wa njohi. Wa Morning, kindly ndageithĩka. ngeithĩria, mwĩre ndĩmwendage, nĩ ndamwendagĩria CD kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩrĩrĩ, kũrĩa Elbagon Talents. Kindly please aina rwĩmbo rwa Jesu ndawa ya kũrathimwo nĩ ona ndigũkĩonete to MC Minor Overseer. Exactly. Ĩĩ, nĩ wamwona, eh? Ndakĩmũinĩra. Ĩni. Ta ina chorus ĩyo ya hau, verse ĩyo ya rĩrĩa Jacob magianire na Ngai. Ririkana wega rĩrĩa mwagianire na Jakubu ũtukũ, akĩendwo mũrathime, we mwene ndwanogire. Onake ndanogire, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Ah, ũrakenia andũ aingĩ, mareke ngwĩre, tondũ nyĩmbo cianyu ciũmagĩrĩria andũ nginya mũndũ akaigua tarĩ we ũrainĩra, tarĩ we Nĩguo. tarĩ we Tarĩ we tarĩ mwene ni we woya watwara mahoya makwa he Ngai. Tondũ sometimes ũini toguo ndakora nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ. Ngai nĩ akũheaga message, no ũkorwo nĩwe ũrabatara ũndũ mũna, na no ũkorwo Ngai agũikia iratũ-inĩ cia mũndũ ũngĩ ũfeel, nĩgetha mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arĩigua rwĩmbo rũu rĩ, arĩhota kũrũown. No nginya ũrũine tarĩ we ũrarũina, nĩgetha mũndũ ũcio ahote kũũni rwĩmbo rũu. And I believe as a worshipper, many times Ngai ũguo nĩguo atwĩkaga, agagũtwara iratũ-inĩ cia mũndũ ũngĩ ndegũgũtwara, agakũgereria kaũndũ-inĩ karĩa andũ maragerera, nĩgetha ũhote kũmomĩrĩria wega, tondũ kĩrĩa tũinaga nĩ kiugo kĩa Ngai, tũgakĩgarũra gĩgatuĩka rwĩmbo, but it is the word of God. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa ndinakũhe kinoina. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku, thengio Ngai, thengio Ngai. Rĩu wainĩra mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Mũthoni kuma Thĩka. Mũthoni kuma Thĩka nĩwe wanjĩra atĩrĩrĩ, mwambie animbie Ngai ndakwambararia tondũ wa hinya waku. Ngai nĩ arĩ hinya. Mũingĩ. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ wagerera karitũ mũno no Ngai agĩgũkũra na agĩtũma ũigue nĩ ũkwenda kũmũgoca na rwĩmbo? Yeah. Kaũndũ karĩa ingiuga ndanagerera rĩ, nĩ karĩ rũgano rũraihu, no ngũgatinia o rĩmwe. Mwana wakwa rĩ, our first born son, aciarĩtwo kũgũrũ kũmwe gwĩ gũkuhĩ na gwĩ kuonju. Mwana ũcio rĩ, agĩcoka agĩkinyia mĩaka ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo kwaria na ndaragia, na ũndũ ũcio nĩ wa ta mũciari mwĩthĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ warĩ mũnene mũno. But in between na challenges na gũthomithio nĩ Mwathani rĩ, na kũrekereria ũndũ ũcio rĩ, Ngai in due time ya Mwathani rĩ, Ngai nĩ okire akĩringa kĩama gĩake in his miracles. Ũrĩa Ngai ekaga in our absence in the house, tũtigĩte mwana na mũirĩtu wa wĩra, na Ngai agĩcera gwitũ mũciĩ. Mũtarĩ kuo. Tũtiũĩ kana nĩ kũnenehia nenehirie kũgũrũ kana agĩgũ straighten, but tũĩ mwana witũ kũgũrũ kũmwe kwarĩ kuonjuo, no rĩu kũgũrũ gwake nĩ atembeaga. Na mwana ũcio akinyia mĩaka 8 atambĩrĩirie kwaria, ataragia, akĩambĩrĩria kwaria. Onongorwo it's an issue andũ aingĩ makoretwo makĩgerera, but I am a witness atĩ Ngai nĩ ekaga, tondũ nĩ ekire. Koguo that is one of the things na gĩtũmi kĩa Ngai eke ũguo, arĩa a encourage ũtungata ũrĩa ndungataga na encourage mũndũ ũngĩ. But that is one of the things ingiuga atĩ Ngai nĩ arĩ hinya. Ona korwo ndaga kuona ũndũ ũngĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, niĩ ndigatiga kuga Ngai nĩ arĩ hinya, my brother. Nĩwe ũinĩte rĩu ndigatiga kuga wĩ mwega, nĩ rwa Mwai no na Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrakũngũĩra? Ndĩrakũngũĩra mĩaka 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire ũini-inĩ, na thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩna mĩriko, mĩambato na ũtugi mũingĩ. Na koguo rĩ, I am celebrating when I look back, ngona ũrĩa Ngai andugĩte, tondũ ndarora amwe twambĩrĩirie nao, maũndũ maingĩ manoka, onani ngaigua ta ngũ give up, ngaigua ta ngũgwa, ngaigua ta njũrĩtwo nĩ mwĩhoko, no all in all Mwathani nĩ akoretwo arĩ ũhotani-inĩ wakwa. Koguo I'm celebrating 25 years. Ndarora nyĩmbo iria nyinĩte atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ relevant, cirĩ ona ũndũ ciugaga, nĩwona andũ maracihutia, nĩ maracihutia na makaria ũhoro wacio. Nĩ cia mĩaka mĩingĩ mũno, cina ũkũrũ wa mĩaka ĩyo 25. Koguo rĩ, ũkarora mũndũ ndũnoka haha kũ guess Andũ nĩ mararigwo ũrĩa nũ kũrĩ andũ maramenya atĩrĩrĩ, that is Kahũra na inĩte rwĩmbo rwa koguo rĩ, that is what I'm celebrating. He mwanake kana mũirĩtu kana ona mũndũ mũkũrakũrũ kidogo wĩriragĩria gwatuĩka mũini, ainaga rũkang'athĩrio, akaina gũtirĩ mũndũ ũraruona, gũtirĩ mũndũ ũratambia mũ encourage, no mwĩre mũndũ ekaga atĩa nĩgetha ahote kũruta rwĩmbo rũkendwo? Ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, wũini-rĩ, kana ingĩenda kũmũ encourage ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, twarĩ ho na onani Ngai angĩgoka kũhe breakthrough ya rwĩmbo ta rũu rũgwĩtwo Jesu Ndahoya, ona rwĩmbo ta rũu Mũtharaba, karĩ karũgendo na geka rũgendo rĩ, ũgakora rĩmwe rĩ nĩ ũraigua ta ũngĩ give up. Ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, athiĩ na mbere na gwĩka ũguo ekaga, but the key thing nĩ athiĩ akĩdevelopaga even skills na kũ interact na andũ arĩa mamĩkĩte. Sometimes people say atĩ andũ arĩa mamĩkĩte in life mationekaga, but they are there, and today is very easy. No hĩndĩ ĩrĩa wa connect na andũ acio, ũkaigua challenges iria magereire na moritũ even up to date, ũndũ ũcio nĩ ũheaga mũndũ hinya, na Ngai okaga agakũhe kĩndũ na agakĩhe favor, agakĩhaka maguta. Andũ matarendaga gũkũigua ũgakora nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa, nĩ mambĩrĩria gũkũigua. Koguo they should not give up, magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ona mũndũ o mũthenya o mũthenya ũkoraga mũthenya ũrĩa ũrekaga ira, kũrĩ o maũndũ ũreka ũrambĩrĩria ũthiĩ na mbere ũgĩcokerithagia. Mũndũ ũrĩa wĩ biacara-inĩ, the same, ndaonaga breakthrough at that particular time, yũkaga thutha-inĩ. Koguo ingĩenda gũkũmĩrĩria we wĩ mũini kana we ũrenda Ngai akũririkane, thiĩ na mbere na gwĩka ũguo. No skills, sharpen your skills and also interact with the people who have gone ahead, na acio nĩ megũgũteithia kũ fight the challenges that comes. Igongona rĩaku rĩgakorwo kũ? Rĩgakorwo handũ hetagwo Dagoretti Corner, Ngong Road, kanitha wĩtagwo Cornerstone Faith Assembly, mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa rũciũ. Kuma thaa 7 nginya thinasara. Koguo na andũ othe nĩ Cornerstone? Cornerstone Faith Assembly Church. Nĩ kanitha wa Bishop Kamau. Bishop Kamau has been my mentor and my father for a long time in the music ministry na ũtungata-inĩ wakwa, and a very great man who have supported me. Ĩĩ, ũkĩaria ũguo rĩ, mũrataguo gwĩtwo Sami K onake ainĩte thutha waku mĩaka ikũmi Sami, na ĩtano. actually Sami K. Onake na igongona rĩa kũrugũria rwĩmbo rwake na gũkũngũĩra mĩaka 10 Mĩaka ya 10. ũini. Akorwo harĩa Icon Gardens, harĩa handũ hegwĩtwo Kenyatta Road. Citingĩnyanĩra nyeki. Ona korwo twenda gũtirĩ ti andũ othe mangĩũka kũrĩa njĩkĩte atĩa. Ndĩ koguo rĩ, mũndũ ũtangĩhota gũkinya harĩa niĩ ndĩrĩ, no eke atĩa? No athiĩ aga support my brother. Sami Because K. we support each other. Thank you. Yes. Nĩ wangenia mũno. Ta nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete rwaku mũno, rũrĩa wendete biũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ nyingĩ wendete kana nowe ũgĩcinĩte? Nĩ rũrĩkũ wendete, nĩ rũrĩkũ rũkũhutagia onawe ũkaigua Rwĩmbo tarĩ rũrĩa rwakwarĩria? nyendete mũno rĩ, nĩ worship yugaga, nĩ ya gĩthweri na nĩ rwakwa, uga atĩ umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. That is my favorite song. Na noruo favorite ya Kamau wa Dhahabu. Kamau wa Dhahabu rĩ anyira, noruo rwake favorite. No Na mwĩre agoka igongona. Kamau nĩ wetwo, Kamau wa Dhahabu nĩ wetwo. Na mũndũ ũgwĩtwo Lydia wa Zimmerman rĩ, onake njĩra umetukuka, twa kuheshimu, my all time favorite. Haya, mũndũ no oke aine ũmũhe collabo, nĩ tuge arenda kwĩyũkĩria, mũini ũreyũkĩria, no ũke ũmũhe collabo, mũine collabo nake nĩgetha onake ũmũinue? Ndino no njuge no ndĩmũhe, na ona kũngĩaga gũkinyanĩra rĩngĩ njage kũmũhe, nĩ njikaraga thĩ na mũndũ ngamũtarĩria, ngamwĩra if you ũngĩka ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, no ũhote kwambatĩra level ya harĩa wĩkĩte atĩa ũtarĩ. But ndikuga ndingĩka collabo na mũndũ, I can do, e mũnene kana e mũnini. Yes. He mũndũ wanjĩre ta Rosemary Michael, rwĩmbo rũu tugire rwa mũtharaba rĩ, marũinaga kũrĩa Kanyanjara PCA. Ndananjĩra Kanyanjara PCA ĩkũ. Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Rosemary. Haya, mũndũ ũngĩ akacoka akaririkana na nderwo atĩrĩ, tũkũngũagĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa me muoyo. Ũhoro wĩ hau, exactly. Tũtiga gwetagĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aumagara kana athiĩ ũkiri-inĩ nĩ mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mũraiga kagũra arĩ mũini, reke tũgũkũngũĩre ũmũthĩ ũrĩa igua no ngĩmenya nĩkĩ ũrakũngũĩrwo. Tondũ mũndũ nĩ agĩa mai mathaugaga atĩrĩ, atũrutaga atĩrĩrĩ, atĩ ĩragwo iria rĩrĩa ĩ muoyo, ti rĩrĩa Yakua. Yaku o ĩragwo ĩ ĩ Ĩragwo iria yarĩ rĩrĩa iria yakua. yakua. Ĩragwo iria yarĩ iria rĩrĩa yeka atĩa? Yakua. Rĩu atwĩraga atĩrĩrĩ, ngũkũgana ongorwo nĩ ũkũigua nĩ ndakũgana ũthũke rĩ, nĩ cauri ciaku. Rĩu mami nĩ atũrutĩte ũhoro wa gũkũngũiya each other. Nĩ tũikaraga thĩ na maitũ agakwĩra ũna nona ũna nona ũhoro wa gũ celebrate na andũ aitũ, ũcio nĩguo matarĩ mũno. But I can see wherever we are, we are coming up. People, our people, they have managed to start celebrating their people. Koguo rĩ, let's people celebrate our own people. Aya, ũcio Rosemary Michael rĩ, ekũrĩa Nottingham. Nottingham nĩ kũrĩa Ngeretha. Yes. Kana ndika nĩ kũrĩ Nottingham hi ya US, no e Nottingham na ngwĩciria nĩyo ya UK. Haya, Nancy Kasatwa e Nyĩrĩ rĩ, araiga nĩ akena nĩwe na Wabi wa Gacũnga anene marandĩka kũgerera Facebook, twatwĩra Facebook live. Oh, wow. No tareke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrĩaga nigetha mũgambo gaikara wĩ mũnyoroku na ũkambata ki icio ciambatagwo na arũme no tũteceke tũngĩrwo twambate? Okay, one, he indo itangĩhũthĩra mũno, ndihũthĩra cukari mũno. Instead of cukari hũthagĩra ũkĩ na maĩ mũno, kũnyua maĩ mũno, na onongorwo nĩ indo ciĩtagwo concoction na ndimũ na kĩ, those are the sugary things I don't. Nĩũkagia mũgambo. Ndiĩkaga atĩ then a lot of practice. Nona mũtenyeri, mũtenyeri rĩ, o rũcinĩ ũkĩraga gwĩka atĩa? Gũteng'era. That is still my work every single morning, even before itanambĩrĩria kuoya kũrĩ o maũndũ. I have a coach ũrĩa ũkũchaga, ũni kũchaga, tondũ ingĩaga gwĩka ũguo, andũ arĩa maraina ihinda rĩrĩ ta mategũtũikia nja mena mathauti mega, mena energy njega. So we have to work hard gũkorwo nĩ tũra improve mĩgambo itũ nĩgetha tũgakĩhota gũkĩina wega. No train Ken wa keyboard arakwĩra kũrĩa UAE na ngwĩciria nĩwe wĩ UAE, arakũria atĩrĩ, no train mũndũ ũhoro wa kwambatia vocals? What I can do, no njae gũ train because of time, but I have a person, mũndũ mwarimu ũngĩmũtrain na amũrutĩre wĩra mwega. To expect kĩ kuma kũrĩ we rĩu? Nĩ wagĩkũngũĩra mĩaka 25. Yes, Nĩ wakinya mĩaka 25. What next for Isaac? What next for Isaac Kahura and what we have been doing mũno, tũkoretwo tũkĩmenta aini in the music, not only mentoring them, working together with them in a journey. Hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩharĩrĩria celebration ĩno thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ, na nĩyo nĩ iritũ rĩa COVID rĩ, Ngai nĩ andeithĩtie kũ raise more than na kũrekondera aini ta 10 new musicians, mentoring them and working with them, ngamaingĩria studio na makarekodi both audio and video. Nĩ nyambĩrĩirie mĩcemanio, kana ngoretwo ngĩthagathaga gwĩkaga mĩcemanio ya praise and worship, and next year we are trusting God na nĩ process-inĩ gũkorwo twĩna thukuru ĩratwo worship music school, a combined na aini, kũndũ tũngĩhotaga gwĩka ma conference ma praise and worship, local and international. Those are the visions that we are having nĩgetha tuote rĩu it is no longer about me, it's on about andũ arĩa, tondũ ndĩ kahũra ũmũthĩ ũyũ rĩu ingĩgakinyia mĩaka 50 gũ celebrate rĩ, glory to God, but no nginya tũ raise other people na tũmehutĩrie itĩ-inĩ nĩgetha tũmaikarĩrie itĩ mahote gũkinya kũrĩa ithuĩ tũtangĩkinya. Na makinyia ndũmĩrĩri. Exactly. Ndirikania igongona rĩaku nĩ rĩarĩ na ũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ wĩ haha ũrenda gũgũsupport rĩ, nĩ ũndũ wa mĩaka 25 rĩ, Amen. agũgũsupportĩre o hau. Okay. Igongona rĩakwa rĩ handũ hetagwo Cornerstone Faith Assemblies, ĩ Ndagurĩti kona, ũgĩthiĩ na Ngongu, just Ndagurĩti kona market opposite, hena kanitha wĩtagwo Cornerstone Faith Assembly, ĩ just opposite Shalom Guest House. Na thĩinĩ wa Facebook nĩ ngũikia pin number, pin nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda gũkinya hau rĩ, nĩ ekũhota gwĩka atĩa, nĩ akahota gũka, na nĩ tũrama expect. Namba yakwa ĩrĩa mũndũ angĩnginyĩra nayo na angĩenda gũtũ support nĩ 0722 254385, 0722 254385. Na ndĩrenda kũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Ndagĩtarĩ Ngeco wa Mandacu. Aha. Anjĩra ngũgeithie mũno. Wow. Mũndũ anjĩra geithia mũthuri ũcio mũno mũno mũno. Hai Gĩthĩnji, geithia Pastor Kahũra. Nĩ ndĩmũtĩĩte mũno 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 Wow, mũno mũno thank mũno you, mũno. thank Ta mũrie you. ahotaga atĩa kũ balance ministry ya wĩini na kũhunjia atĩa. Ĩĩ. Harĩ o andũ yana yanjogomirie hanini. Ehe. Nĩ mũndũ nĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa wetwo, nĩ ũkoraga nĩ ũra nĩ he handũ ũtanahota kũ balance, but I want to thank God, hĩndĩ ĩrĩa ndarealize nĩ ndahotire gwĩka atĩa, he gatiribu kanini ndakorire ndikoretwo ngĩrekondi, tondũ nĩ ngucirio nĩ mwana ũyũ gwĩtwo ũhunjia. Nĩ wanyita? But when the time came and I realized, and actually some of my mentors manjĩrire, haha rĩu nĩ ũkwenda wĩke atĩa, and I realized and I had to balance both, tondũ Mwathani akĩhe mũndũ maũndũ maya mothe, nĩ akorwo akĩmenya ona ũhoti. Nĩ wageithio nĩ Ndegwa Bull. Thank you, Ndegwa man. Bull, tiga kũina rĩ, nginya kũhunjia ndagĩtuĩkire mũhunjia kwanja, tarĩ njamba. Nĩ kũrakũra andũ aingĩ, nĩ mũrona thuna njega. Abata mũno mũno ta Ndegwa. Bull. Is a great man. Ah, Ndegwa Bull, geithĩka mũno, asante sana. Nĩ njũĩ no mũrathiĩ na mbere na kũharĩria mathiko ma mũndũ gwĩtwo DJ Munga. Yes. DJ Munga nĩ wakĩrwo nĩ atũtigire. Exactly, na Na Bishop mũthuri Migwe. ũyũ ũrathire, Bishop Migwe, na nĩ twamawish family ciao thayũ na comfort. We are praying for them so so much. Ndenda uge ũhoro no ũtanaiga ũhoro, Kamau, ndangĩaga kĩũria kĩmwe tũkĩrĩkĩrĩria. Gavana wa Ngogoyo, he rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Isaac Kahũra rũngĩingĩra Ngogoyo, tondũ ena mĩaka 25, kana rwĩmbo rwa Ngogoyo rũingĩraga na mĩaka igana? Nĩ wanjũria kĩũria kĩega, thengiũ Kahũra, ndakũgeithia. Ndaithĩka mũno, Kamau. Nyĩmbo ciaku ciothe ciĩ Ngogoyo. Kabisa. Thank you, Kamau. Kuma rwa mbere nginya rũrĩa wĩrĩga. Rũrĩa njĩrĩga kũina. Tondũ nĩ nyĩmbo njega. Amen. Nĩ citũkenagia. Thank you. Na ndakena gũkuona. Ona ndakena nĩ kũmuona. Nĩguo. Na thank you very much nĩ tondũ wa kũni host, and I love this station. Kabisa. It is one of the stations that has really supported me, and especially ihinda-inĩ rĩrĩ Thank na ihinda rĩa corona mũno. Nĩguo, Mwathani anenehe. Amen. Rwĩmbo rũkaga rĩ, rũkaga ũtukũ, mũthenya, mũinia mũkenu, e mũrakaru? Nĩ rĩ wĩiguaga ĩ No rũu nĩ rwa rũkio Jehova? Ndagĩka o yothe, na tarĩu rũgaime hau one Ngai o ndaigua rwĩmbo rũngĩũka tu, njiguo kaũndũ kana he ũndũ ndona thĩinĩ waku. But many times niĩ no njuge atĩrĩrĩ, nyĩmbo ciakwa ciũkaga ngĩgerera maũndũ either mega kana maritũ. Ũgakora kũrĩ ũndũ, kũrĩ kĩndũ kĩraikara gĩkĩripitaga in your mind. Na nĩ rĩu ngagĩa na time na gũikara thĩ ngai kĩmĩbome. Rĩu nĩ kwandĩka wandĩkaga ĩ, kana wanjagia kwĩrekondi? Ah, reke njuge it sticks. Niĩ rĩu ĩnĩ melody ĩngĩũka da ya stick in mind. Nĩ ũguo. Ona ingĩgeria nĩ ta ũrĩa ũkĩra, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wokĩra kĩroko ĩ, ũkaigua karwĩmbo maybe ta ka mũndũ DK, wokĩra nako, ũrageria gũkaruta, Karegire. Gatirauma. Nĩ ũrakora nginya wĩ handũ rĩ, he andũ-inĩ nĩ ũrenda gwĩka atĩa. That is how a melody comes. Ĩngĩũka, ũkoraga nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmĩ wakĩra out, ndĩrauma in your mind until you work it out. That is how niĩ ngoraga. Nĩ kĩheo. Ĩĩ, nĩ kĩheo. It's a Kĩheo, gift. Tondũ niĩ rĩmwe nĩ ndotaga na kaũndũ rũcinĩ, ndageria gũkaririkana, ngarigwo ĩ kũrathiĩ. Ta rĩu he rwĩmbo nyendete mũno rũtindaga kaingĩ ndĩrĩkoraga rũkĩina, rwa mũndũ wĩtwo Ciro wa GP, rũrĩa atĩrĩrĩ, guca Ngai nĩ njĩtĩkĩtie, na ndimenyaga rũtindaga mũtwe-inĩ nĩ nĩkĩ. Rũtirauma haha. Wagĩrĩire That kũreheria, is ũtirehera. Exactly, nĩ kĩndũ na no ũkore ta tarĩu nona rĩu ũndũ ũcio, it is the same ona ũrĩa ũingĩraga Bibilia-inĩ, ũkaigua he kaũndũ ga kũ direct in a certain verse, ũgakora nĩ ũrenda gwĩka atĩa. Koguo ona ũngĩthikĩrĩria ũndũ ũcio, he ũndũ ũkoragwo ũkĩenda gũkũministera rĩu. Koguo I think those are one of the mysterious things Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ. Tũkwendithirie igongona rĩega mũthenya wa rũciũ. Thank you. Na acio angĩ othe aini mena magongona nao marathimwo. Ĩ, biũ. Reke tũhinge na rwĩmbo rwaku rũmwe, tondũ mathaa nĩ njũĩ nĩ mathiĩte na nĩ ithaa rĩa kĩmũrĩrĩ. Tũigue rwĩmbo rwaku rũmwe tũkĩrĩkĩrĩria. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Na ũkangethira Bishop Kamau ũcio wa Cornerstone. Thank you. Asante na Asante ndokena sana. nĩ gwĩtĩkĩra gũka. God bless you. Asante, thank I'm you. happy. Thank you. Asante vijana, thank you. Njega. Nĩ njega. Nĩ ũhoro mwega ũcio, Kahũra. Yes. Thank you. Thank you, nĩ gũka. Mbere yaku we Jehova.